Ke wake njukirira oguo ndagukirira oguo ni tondu wori mucio kuwitho tware ciana ciaku ndio nie host no nginya we host wake wa gukunjuria urimu no nginya ngwira nigetha muthikiriria onake eciria oguo uraria niguo kenda gucokia oguo bicofu niguo aria mareciria oguo mamenye nawe wake njukirira funda kiure wa ngai akiri mwihoke gwa gicika magotuku ni wakwa ni kiitiri njirago ati ni ngoma arakomire na acha tago wajiro wa ngai gutuika ati wajiro wa ngai ati nikiria yetago ni ara marehura na ma plastic kuniko kwara hora rwendo ni kwara hora rwendo uto kujipiga bonyoto ona imwana ni ciguthaga imwana kaigwa gikaya babu tiga kuruta wira ucio ngai enda calories icio ciumeri ni ciirutaga Jesu akuire na miaka igana nata kindu ari thia ihike igana atire no iguire ne na muthiori tiga gai kurehe myth ukakora mundu so spiritual titameaga I'm not so spiritual iyo ni ndore ni ndarikia show wenda kurikia ndurikie gukuonagia how how practical I am butriaki etakwatya fair fresh na no na riu gure urauga ni tondu we ndwikaga uguo aca nditiekaga uguo nduthuragia rwaga guthuria thiku igiri kai by the way getekire don't be so spiritual he muthuri we Nidakugeithia wi mwega mwiroreri witu ni ndi mwega njitagwo Simon K karibu sana ngunyite ogeni muthenya wa umuthi platform ino itu na hau hangi nguritikania ati agikorwo wi hau na ni ukwenda broti iria ndirakwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing ndina broti cia kuria matu kundu twitaga Kithioko broti cia girigana ria 30 cash na installment girigana ria 50 ukaigirira deposit ya 50 na balance ukariha na mieri 6 na ni hamwe na title oho nguririkania ati wikorwo hi ni uretha handu ha gwaka ni urenda gwaka haha mwena wa Juja twina broti tukoragwo nacio haha Juja na ni njui andu ni ma investite muno na handu hau ndirakwira o ndagika ta 5-7 kuma Juja broti ci handu gated handu irigeirwo wega broti ndirakwenderia ciringi milioni 2,500 2.5 million in a gated community handu hega muno handu riu ngigura no seto wake mucie waku broti ya 50 by 100 wikare karera kega kari ungienda ka gated handu controlled wega muno na broti cio ngenda kuriha na installment ciguka 2.8 wigirire deposit ya 1 million balance you pay na mieri 6 na namba ya thimu ni 0715 99 99 09 0715 99 99 09 ona nino waranirie nanie na 0724 33 3313 uikorwo kienda migunda broti no ugikorwo nawe na property cia kurendia talk to us tumenye uria tungiteithania karibuni sana. Yes, good evening, good morning, good afternoon, good night depending on where you are. Yes I am here. Brother. I'm here. My followers, you know what? I'm here with this great man of God. Then he came here. Ndungihota kurapu. Ai kurapu. Kurapire. Ai ndungihota rapa. Nini ndarapa gatene. Rapa. Kendige kuririkana maundu maria ni ri boro korwo mbere rwari rap. Yes. Ona nino ni rapite. Ni. Era bete rokora rapirwo thia atiriri. Rihathire wene we rihathire ona korwo ni wa muru wa nyukwa rihathire rihathire wene we rihathire rihathire wene we rihathire tiga kujira mwathani agocoda gukombela rihawe rihathire wene rihathire rihathire wene tiga gutwanduka genge riu no nginya uraimu uguo Ono ngwire undu umwe
gutire kindu gicama ta muturire ungimenya kuutura. Okay. Ti utoi muturire urituhagira mundu are mone kuutura. No ni kudipendaga riri urathoma nao uhoro wa muturire. Okay. Totaru na taru katuga idwe musicians re na artists re. We are public figures. Yes. Na ni tugeragia ku impress public handu ha mundu guikara at his own means. Kwanza hau aria anyita brother ukageria rigu ati ndendwo nyumire ngithi mathiko thina gikari kinene nigetha uri ugukuite ariuke. Andu mareyuraga na mathire macio ragwe aya ugacoka ugakora ru mundu agikinyia miaka riu ta itu ri arenda gukwena runi rwa milioni ta 5 na no ni kiekire akire nyumba etari ndiku agicoka akigura gikari kinene na income yake ri niraremwo ni gutuma eke atia arihe a facilitate runi ruria ino igokaga gatahwo riu ri ngari itahagwo na kamucikaro rakaga gatahwo ugathi kwira tata wanyu tata ndiragucerera ndoka na ndo akwa makugeithie ugaikara ku wiki ginya tata wanyu akuri hei kamutara inukaga ukora ukamatiga wa mwiro rikitia rata ku atano tondu ti ingi mena kundu mugikara na family ri ukera mutumia weka atiriri bocoke kwanyu nigo gwita maundu meka atia nene mukurire mutumia aracoka kwao na ciana istaradi 6 7 taruni na nyina ero akwa no turure kwa rata tondu turi igweri no ruha okuruanitie na ciana ri ajirama na kuria murathie urakoma giti-ini ri ciana ma kana ukona ciana cikaingatwo bedroom cikome giti-ini tondu we na mukagu ukome ki bedroom andu matiui people don't know na reke ngwire Simon wamenya gutura muturire uyu ni ugaikara at your own means. Okay. Yeah. Utige compete na andu ari don't compete life dia da compete ro tondu mionere andu ya bia ri he mundu wi gathima-ini niguo ta riu ehokeirwo aiye nigetha nengere anene tondu anene matirenda gwatigwo mbica-ini riku iyo riu anene aria machanoraga mbeca to his account nona riu akatumira guku miaka 5 ya president ucio geka atia igathira anene aria mageka atia yo auditor watuka ciingiraga account-ini yao ugakororwo account-ini yaku ri ndui ciingiraga nawe ukaneana we watigagwo na marambusha kawe kamite to urara guishko na aria uragayagira mbeca ri nio marahuthira mukaguo makimwiraga ukacemania tumenye uria tuguthi kurora mundu ucio tukuruta mundu uyu oicemania ukiuma ona urikoima njera ugakora kimwena ta thiteji na gitiarutirwo wira ucio ni andu angi no aria makuhuthirite no menye ona hindi ndigakorwo ekenda gukuona asa na ndagakorwo kenda gukuona brother ngejeraga andu live at your own means no hau ni waria wega muno bishofu tondu reke ngwire life yo andu marageria gu compete na andu uguo ri ni meguikara thina no gakora mundu ndiuka ni uri wakora mundu wina V8 kuhoya mbia cia maguta hai kari umwe na V8 ni kana mundu uraikara nyumba ya 50 agikwirwo mukombere ari rent ngurehere rent na we kari uraikara gatikinye ukarigwo hi iko maundu itekaga ni oro andihira rent ati ngombera ndihei gatateithia na mbea cia gas token no ngune tondu token ni guaga ona wina mbia no nduri nacio M-Pesa na wi nyumba niguo ikinyire thaa 7 cia utuku niguo that one I'll give you no ti mukagu agia ihu uikare mieri 9 ukajira ngone 1,000 umutengerie thibitari ni araciara ndungimune iji gukune
to ni uramenyaga mieri kenda brother ona ũngĩkorwo wĩ kĩbara rĩ mieri kenda ndũkĩgwo nĩ gũkorwo ũsavĩte ona 10,000 tu cia ona thibitari cia public ndikarinda mama no ikirutaga wĩra korane tũhũ rĩngĩ this is useless rĩu rĩ tũrauga atĩrĩrĩ Kenya everybody for himself and God for us all. Okay. Kila mtu ajikarishe ndukatuĩke mũrigo harĩ niĩ tondũ na mĩrigo ĩrĩa ndĩnayo rĩ nĩ mĩingĩ gũkĩra ũrĩa ũroka kũnyongerera nĩguo na andũ aingĩ nĩ makoragwo na thĩna nona ta rĩu let me use again at my age njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩrutĩrwo wĩra nĩ mbia nĩ gwathana mbeca ciakwa indutĩre wĩra no rĩu ti niĩ thiĩ ngacicarie no aya aca njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo savĩte money market-inĩ ngasava sacco-inĩ na hĩndĩ ĩyo ndĩrasava rĩ no tũragiana na mũtumia nyũmba na hena tũinikamu tũngĩ wĩna gaburoti handũ hana watuoya rĩ hũrĩrĩria handũ ũkahũrĩrĩria handũ atĩ ona ũikarĩte ũguo nyũmba rĩ ũraigua gathimo ũkerwo atĩrĩrĩ tũkũrĩhaga kuota rĩ na kuota 2 nduoete milioni igĩrĩ rĩ twĩke atĩa tũgũikĩrie kana tũcokie harĩa kora toro-inĩ kana tũgwĩkĩrĩra akaunti ĩkĩra mũracokia kĩtha ici ĩkĩra cokia milioni kora toro-inĩ na milioni wĩkĩre kakĩrĩa ka akaunti-inĩ nĩ ũndũ mama no akĩbatare silipa no athuri akũrũ matiĩgathaga. But these young people, they are getting a lot of money, but very few who knows how to save their money for their old age. Everybody in the area. Hũthĩra nini waku ũrĩa ũkwenda kenia ngoro yaku ũrĩa ũkwenda no nĩ ũkarũgama mbere ya Mwathani weane ũrĩa wekire na indo ciaku tondũ ũkũrũrĩaga wĩthĩ ndũkareke ngoma nange wĩthĩ waku ũkũruga koro tarĩ kĩndũ ũndũ ũrĩa mũru nyonete thĩno nĩ mũndũ mũkũrũ wĩna thĩna na rĩrĩa arĩ mwĩthĩ nĩ arĩ na indo ciake ngahoya Ngai andeithie ũkũrũ-inĩ wakwa. Niĩ rĩu nĩ nga explain ũrĩa ndekĩra indo ciakwa nĩkĩra ciakwa nĩ wakũhete hinya wa gũciona nĩkĩũria ciana cia Israeli mũtikanariganĩrwo mwakinya Kanani Ngai ũrĩa wamũheire hinya wa kuona ũtonga nĩguo erire ciana cia Israeli na hero ũngĩ ndainĩte atĩrĩrĩ watukatea itaigĩte kanyamu niĩ ngoyo ndakũra watukatea itaigĩte kanyamu niĩ ngoyo ndakũra no nginya wĩige kanyamu brother ni kwanza njiguaga ũguo ngamakai reke ngwire maandĩko ma Ngai moiga atĩ thĩinĩ wa Koherethu 10 mũhari wa 19 iruga rĩrugagwo andũ matheke ndĩtirĩ reason ĩngĩ okay nayo ndibei ĩnyuagwo andũ makenie muoyo ndĩrĩ reason ĩngĩ okay vazi ĩgĩthiĩ kũrĩka ĩkoiga no mbia ihotaga maũndũ mothe mbeca ihotaga maũndũ mothe gatihunjagio gũkonfamĩre nĩguo ndigakorwo ndakagweta gakorwo tiko na mũndũ ũngĩ nĩ areka atĩa nĩ aragacaria nĩguo rĩu andũ aingĩ rĩ nĩ ũndũ wa ũrimũ rĩ morĩire mahoya-inĩ nĩ gũtongorio nĩ kanyamũ getagwo kanitha okay tigũcietha na kanitha ndũĩ gũtirĩ gatarĩ ka mũndũ nĩguo ũnjĩraga kanitha tũnitha tuothe nĩ twa andũ ĩni nĩho
Koherethu nĩyo Ecclesiastes chapter 10 verse 19 iruga rĩrugagwo nĩgetha andũ matheke na ndivei ĩgakenia muoyo nacio mbia ihotaga maũndũ mothe full stop. Wina pesa you can control. Yeah, you the control world with money. Yes. Yeah. Nĩndetĩkia ũguo. Rĩu ikara at your pace nĩgetha hote gũsave nĩ ũndũ wa ũkũrũ tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩcong'i thĩinĩ wa thĩ ta andũ akũrũ mena thĩna. Hekada yanjĩrire atĩ karĩu niĩ njĩrage ciana atĩ ingũrĩre ndawa. Yes. Bishop niĩ mĩario ndĩramĩkĩra hinya. Hekada yanjĩrire atĩrĩrĩ rĩu nĩ mũthuri na ciana ciake rĩu nĩ ng'ima tondũ na mwana wake wa mbere high school. No, I'm sorry to say this, aikaraga one bedroom. No nĩ njĩrire nĩ ararigwo mũno ũrĩa angĩka tondũ rĩu nĩ tagũkĩndarandaraga akanjĩra rĩu weca imo harĩa ũrĩ maica marĩa wĩna mũthaicirĩ ona ũngĩikara bed sitter ndũrĩ na thĩna ndũngĩona hena thĩna wĩ sawa piũ no reke twĩrĩ tũtũruta mathetha ndũgũ akĩnjĩra Simon reke ngwĩre stress iria ngoragwo nacio nginya rĩngĩ inũkaga makoma akore nĩ makoma no ũguo nĩ kawa bedroom o mũndũ akĩrekie handũ na akĩathiĩ ingĩrĩte kona mũndũ ũcio marĩ na nĩyo life ĩrĩa ĩraikarwo nĩ andũ aingĩ. No ngĩrora mũndũ ũcio rĩ nĩ arĩ na chance akĩme misuse. Na nĩngwĩrĩte rĩngĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũruta second chance ya Ngai. Second chance nĩguo yũkaga gũkũraga tũguo njĩraga. Samson amunywo enjwo njuĩrĩ rĩ second chance rĩ yokire kũmĩũraga. Ni njĩraga Ngai ũi Ngai chance waheo ya mbere keni chance ĩno ndĩmĩhũthĩre wega nĩguo atĩ ona ũgĩkahe second chance rĩ ngakorwo rĩu ndĩ na mĩaka 80 kuma mĩaka 80 rĩ ingĩhurũka rĩu mũkĩwa mũthuri ũcio nĩ araikarire maica make. Nĩguo no nĩ ũkuage na mĩaka 24 25 30 ndũrĩ ũreiga na nginya chance ũtarĩ nacio nĩ ma stress chance ũtarĩ nacio. Andũ aingĩ ona mangĩgĩa na chance icio icoke yũre mũndũ ũcio nĩ anyitagwo nĩ stress mũno na tondũ twĩna ciana rĩ na Ngai nĩ acirathimĩte rĩ nĩ ngeragia kũmarĩria no na wamarĩria rĩ makona tarĩ ngui ĩrakũga. Ũrona maũndũ marĩa areka na maveca kamũroro ũguo na gatika ritho mũico hau ũguo getagwo gatika ritho kamũroro ũyũ gakira gacoka na nyina rĩu amuete igũrũ gũgũkĩra we na wĩra mũthuri rĩu ndarĩ marĩtwa atetagwo. Gũtirĩ kĩndũ dangerous mũndũ rũmeheirwo nĩ Ngai ta mũtumia. Dangerous kana kĩega dangerous nĩkĩ if you mishandle her. Very dangerous. Okay. Na njĩra ĩrĩkũ Bishop? Nĩ mũtumia waku no nie ciana ndũrĩ bata. Hau nĩ ma. Hau nĩ ma. Na korwo nĩ kĩndũ gĩtarĩ dangerous rĩ no eke ũguo. Ndangĩka ũguo. No areka ũguo because of how you mishandled her. Very true. Hau nĩ ma. Hau nĩ ma. Ĩkanona. Kana mũtumia akaragia evil cia mũthuri wake ciana ci hau. Taru hwaĩ ndĩrathoma tondũ nĩ ngĩgugaga mũno nĩ nyendete gũthoma. Ndiendete kũbatikwo nĩ ũndũ. He mũtumia wĩ igoti-inĩ Naikuru. Arekĩire mũthuri wake irio thumu. Nĩ arakua tondũ nĩ arasuspectaga mũthuri wake nĩ ombanĩte. Ũkoraga mũndũ nĩ ũndũ wa kũmbana. Akwĩra angĩkorwo nĩ harĩ kĩndũ twaheirwo dangerous. Are you mad? Niĩ tiga ũguo mũtindaga mũkiuga atĩ anga nĩ ũrehwo gũkĩkĩra bara ndũkagũthwo nĩ ngari. Niĩ ndĩhogaga nyũmba ũrĩa ũrahandũ mũndũ ũyũ. Ũrĩa ũmũhandũ withike tondũ by the way nĩ mũndũ ũcio angĩenda gũkũnina. Ona nĩ harĩ gathuri kage ka gwitũ keraga mũtumia wake mũtumia arehe irio gagacigarũra amba ũkĩorume amba ũkĩorume ona he njigua atĩ mambaga kũhe nyau nĩ atĩ nyau ndĩrĩ ya thumu nĩ maica koraga mũthuri ũcio ena nyau nyũmba na nena igĩrĩ ti cio ũndũ ũngĩ nĩgetha ĩno ĩngĩrĩa ĩkuĩrĩ ĩrĩa ndĩngĩrĩa ikanona nĩguo taikara pace yaku na usave kanyamũ kanini ona ũgĩthomithagia
ona mutumia waku ena ihu save account ya ihu na ka account gaku ri kama ka bengi ndireka gaciringi 50 ona ciringi ndigwiciria no igau no gakira no gakira no kareka manywe ndubia nyumba no kiria wina kio nikio gikumatũria hari we kiria wina kio nikio gitũragia family yaku hari we niguo tiwe go wina performance ona ithu twari ho mwari ma performer twathia Nairobi wakombora karumu uka perform ginya hwaini na atumia ta that next ro wagithia warikia no cio mukoimokera thondekera kurungo ne guikia kindu agathondeka ndui ni urihire ukathi ukahanga wathi kuhanga ni ukarehe ungi ndui ni avatari ni avatari kugedia ni avatari nikio ndirakwira if there is anything dangerous God gave man as a woman na rĩrĩ Bishop hau okay ni he maundu mangi marekwo guku ndirona online rika rĩrĩ inini ri yes ndirarega ni marethambia no gakora ringi njira ĩrĩa maretha nayo mbeca ri rwimbo rũu waina rwa mbere ri wauga atia rwa mbere ndaina kiria huthira nyinyi waku uri ukwenda rũu rwa indo ciene rwa indo ciene no ruo rungu-inĩ tũkũrũrĩaga wĩthĩ okay nĩ kũrĩ andũ ũrakora atĩrĩrĩ kũrĩ indo ciene kũngĩgũcũngĩrĩria maũndũ ta marĩkũ kũngĩkũrehe thĩinĩ wa rĩrĩ wa Jeremia 17 ithiri kwĩraga niĩ nyendaga wanjũria kĩũria rĩ tũkahe mũcema kweli Jeremia 17 rĩ augaga atĩrĩrĩ ĩkũ Jeremia 17 Jeremia 17 kana 18 andũ oigaga atĩrĩrĩ o ta ũrĩa ngore ĩkomagĩrĩria matumbĩ marĩa atareketie yo nyene ũguo noguo mũndũ ahana ũrĩa weyonagĩra ũtonga na njĩra ĩtarĩ ya kĩhoto matukũ make ma kũiganĩrĩria makinya-rĩ ũtonga ũcio nĩ ũkamweherera na ũhoro wake wa kũrigĩrĩria-rĩ akonagwo arĩ kĩrimũ ĩyo nĩ Bible rĩa tene iya ona mahakaga thimũ haka tu si thimũ ciene itia mbeca andũ na rĩtwa rĩa mũndũ ũngĩ na gũtirĩ kĩndũ Ngai endete ta marigĩrĩrio marigĩrĩrio Ngai nĩ amendete mũno tondũ Koherethu ĩroiga atĩrĩrĩ Koherethu mũgwanja mũhari wa 8 ĩroiga atĩrĩ kai ĩno Bible nayo ndĩrĩ na Koherethu nĩgũkorora ĩno Koherethu no amĩona nĩ wamĩona niĩ ndamĩona okay mwari wa 8 ĩroiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ kaba kĩrĩkĩrĩro kĩa ũndũ gũkĩra kĩambĩrĩria kĩaguo kaba kĩrĩkĩrĩro kĩa ũndũ gũkĩra kĩambĩrĩria kĩaguo niĩ Simon ndũngĩndica rĩu mwena makari manyu mwena mũkaguo niĩ mũtingĩ niĩ ũkandica rĩrĩa ũgakinyia mĩaka 90 ũrĩ ona mũtumia ũcio waku ũramũnyita guoko guo mũkĩre bara andũ othe nĩ makandimayaga raifu yanyu na mũrĩo sawa he video ndĩronire handũ ndĩrona andũ manegenete mũno handũ marĩrĩte mũno nĩ ũndũ wa mũndũ matunyĩte ndĩrarigwo atĩrĩrĩ na mũndũ ũcio ndarĩ na thĩna arĩ o sawa ndĩrona nĩ kĩnyanya kĩiganjo gĩtirĩ na thĩna ndĩrĩa kũra niĩ thimũ ndũngĩnjĩra ũndũ ũhĩtũke shuari ũgathi kũmĩrĩria gũthi kuoya mbeca cia mũndũ na ndũrĩ na thĩna agathiĩ nja ya bũrũri agathiĩ nja ya bũrũri na nĩ ũramenya ndũrĩ na plan ũmũplanĩire mũndũ agathiĩ agakinya agateceke ũkamwĩra wĩna balance ya mbeca cigana ũna amba wĩikie na nĩ ũramenya biu hatirĩ kĩndũ ũramenya hatirĩ kĩndũ ona kĩ mũthondekeire ĩyo nĩyo thĩ ĩrĩa tũikarĩte na he handũ maandĩko-inĩ maigagĩte atĩrĩrĩ rĩanai no mũtikaninane rĩanai niĩ ndiramũgiria ndĩ Ngai kũrĩana no tigai kũninana nĩguo rĩu mũndũ nĩ kũmũnina wa mũnina wake wekĩrĩra mũndũ ndawa
ciene ciake athina cio ta imagine na kinya kuri ari hando ha thigari icio inyite mwene ndawa ri tiga kunyita na iretwo madawa ya ni makurefia riu ri kurefia ri arare kunyitwo niki na ni ndawa ciake makanyita uyu gukuire kurefia ni uru is very bad mundu cio ni aramenya uri areka imagine tha ici bishop ungihitio tume 100 rimwe utumire wrong number niwe kaundu kau no gakohe stress nona ndaika no tuikarite nawe ha handu njikiraga mbia ri manjikirira 9000 riu ndahurwo ni kairitu kau ndi haha gate-ini haku ngiingira ndakira to ndaingira wira ri ndeke ndore niguo ndacikora haha I'm refunding the money niguo why should I get na nikana na gekira namba-ini yakwa to nikamenyerete kunjikirira no ni ugucokia I have to return somebody's money magafu marire bishofu ta tha ici ngwire atiriri bishofu tumirangania 10,000 ukora ni ciathie kwi wrong number na cirutwo kaundu kau gatingi kuringa gego kwao kuringa niki ta imagine mundu atunyetwo ngima na mere ma imagine ciana ciaku ikiria nyama na ngima na mundu ungi ni kurira ararira ni tondu wa kiria kiu ko tararehera ciana ciaku king'uki niho ngwendaga kumenya maundu maria mokaga king'uki maundu maria mokaga ni moru ni moru ni gutura uhitagwo ni mbia icio ciene nginya ugacokia ukaruta ku we ukiciria ri urarutite ku kuri andu wakiharire ke nguire gutire kindu kiega gita kindu gitagwo dignity and integrity andu gukoragwo mena dignity na integrity thiini wa lives ciao niguo ugima wonanagia taru ri tutu ni tuiretu twiri tukoragwo sako-ini iyo ya haitu na ina mpesa ni twana by the way na twagwo kujita guka riu ni twikiria guka mbeca uthiurie nie thie ndie we sijaona atiriri eke ngwire ona haha kira riu ri ugwitikia nie ndiaragia maheni nie Saimo nie ndigoka haha twarie maheni nawe na ngumikira hard set free niguo nginya no rewe haha ni ekuigua okay tiga uigue niguo hello kairitu mujikirire mbeca cigana tondu ni transactete nyingi na ndiraririkana ngiri kenda okay reke ndikie ndi studio ni ndiroka ni ngugucokerie thank you mami ucio nunwe Bishop Kuria jikeinya tu oro cio by the way ni kuri mundu utangicokia no why should I not Simon mwana ucio ndareka atinio mbeca cie ndathukia ritwa riakwa atia agutinio mushara why should I do that why na nie ndina eroreria kwa ha majikagiria nginya 40 50 20 10 icio ti mbeca njagaga andu aya njaragiria Simon na ngatara ni andu mehakiri na aria Ngai ahete otonga ni monaga this guy is genuine this is a genuine person niguo tanu wone kaundu kau tweka ha tatiga wone na ndi kwiraga ndaikirio kuma America ndaikirio kuma Britain niguo ndaikirio kuma Rusaka ndaikirio kuma Kamae Mississippi Mississippi gutire kundu our people are looking for honest and genuine and transparent people and they are not getting they're not getting tawirore na mapasta riu bururi wa Kenya niguo umerorere wega mundu aramukira milioni 20 na shirika ake thibitari iria mathiaga itire dawa that's called blood money itire dawa kana nginya amwe maraire hau blood money no geciragia andu ni irimo makihuriria kanitha gwaku they are looking at your IQ and some pastors IQ they are below speedometer. What do you mean? I tell you that gucire ni ukoroku ka niki kingi kwanja maretwo ni Biblia ngui
Isaya niguo metite ngui ngoroku. I think I can channel that money. I can channel that. Ndiroreherwo million icio twendi umuthi. Nengerwo guo. Gutangathirwo hau. Mundu wothe wi thibitari na ni aremetwo ni kuriha. Jariria na ni nie mwenyewe ndirukaga thibitari yori ti mbeca guguikiria. Guciuse na guteithia society. Ugathiaga haria mundu ari ngona thina. If I may ask, do you think okay dirahura, but do you think gwaka kanitha ni necessary uguo gukira? What for? Na ndaririe kaundu kauma ndarumirwo abotige ke ngwire gwaka kanitha ti uru ona ine ndiraka niguo ne gwaka. But I'm asking a question. Ingigura ngari ya million 20 ri githe itire kuo ciekuo ni kakomorire wakwa atia ndiragaraga nja na million icio 20 he mwanake we njera umuthi ejera umuthi na nyitirwo tumahitia tunini agite 20,000 cia faini kabodi maga ciringi 20,000 kabodi ni agite no eku ngai gaima Saimo ngai arohe mbeca ni oi bishop Saimo ngai arohe mbeca uguo Tarucio ni ciana citu ci Lebanon na Kuwait na kuria kungi ndakwira cira safa ni kwaga fare ya gucoka maturaga mahingiirwo ndikane uguo maturaga mahingiirwo kwi ma agent mundu ni agire fare. I'm sorry but akegwira Simon kuria kwi nyama gutiri ari na mbura ni njuru yuraga iria-ini ndakwira Simon turi aikara na society imwe rotten, very true, and they have also rotten morals. Nobody is thinking about somebody else. Nari athani ria inene maandiko-ini ma Ngai ni enda mundu uria ungi niguo na riu nirio riagire o mundu areciria uria build his or her own empire na the on expense of other people na mbeca ciene gutunyana uguo ki kwendia migunda yene uguo kana nduramenya uria andu marangirambirwo migunda na egeka ate ukona mundu mugima tu ni agirabu mugunda wa mutumia mukuru endia tware ngari nene nigetha tuticage bypass ni gutiri ni ndungindisha na mecibi na machain ni no yakwa njikirite na ndire mundu ndunyete kindu na ni ngurudi neno ni ngurudi neno ni ngurudi na tha ni wakimiona na ndire mundu ndunyete o ni ndungindisha na mata gutinda irabu-ini ugitia nyama ukirumaga waiters na waiters acio uratuma uraruma. They are university graduates on amwe matirikitie. They are looking for their upkeep. No arora muiritu ucio kamuruma na wakinyite 37 na mbeca iria wina cio no cia kuiya wi kindu Ngai athuire ta gitonga kirimu kwanza hau gitonga kirimu Ngai ni athuire gitonga kirimu muno na ni athuire kindu kingi muthini mwitei ikore muthini mwitei Ngai kwa etei na ni athini ni athini no ni etei dari kindu na ki no arora andu aria angi rigo riu ni gikira mugia ni gigia mbeca ndingigura ngari te yo no igua koja rigo araigo guo ngigia mbeca ndigura ngari te ya kuria eno ni Simon ni njikaragira kiria gikuginyia aria ndirathi. I know ni njue nduri thina ni ndiri thina I know atikai kuria rathina kari kahana atia uranjira uguo na urathira maguru ta thuraku ati ni onire kinyumba kiria arakire kinyumba kinene Simon teka atiriri niguo mwena mwiroreri wakwa ta ikara level yaku very true na withue haria urakinyira niguo na ni ukaima thino utigete ciana ciaku igenu. Proverbs 20:7 mundu imithiere migima na ya kihoto
Niguo. Kai ciana iria tigaga nĩ cia gũkena. And that is my favorite verse. Na niĩ ndigwĩciria gwĩ kũndũ thiaga kwaria ngaga quote verse ĩyo. Ati ciana iria atigaga nĩ ciana iria atigaga nĩ cia gũkena. Yule ũtarĩ na mĩthiĩre mĩerekereru. Ũrĩa atigaga na mĩthiĩre mĩerekereru. Ciana ciake itigakĩrĩo nĩ ngui. O ũrĩa arĩithirie arĩa angĩ ngui. Oh. Yeah. O ũrĩa woraganire nĩguo woneke. Yeah. No erirwo ũguo getagwo atĩa kĩmũndũ kĩu kĩerirwo ũguo Bible-inĩ. Kĩarĩithirie ndugatha ya Ngai ngui. Beni. Nĩ kĩrĩkũ? Gĩkĩrwo nawe ũkarĩo nĩ ngui ũguo. By the way. Gĩkĩrĩrĩra Ngai nake nĩ mwega Gĩkĩrenda kuohera. No nawe ciana ciaku. No ciana ciaku no ikarĩo nĩ magui. Ikarĩo nĩ magui. Ũguo maũndũ marĩa wekaga okorwo tiwe magũkora ciana ciaku. No magakora ciana. Na Biblia yugaga thĩinĩ wa Proverbs 13 verse 22. Mũndũ ũrĩa mwega atigagĩra ũcũkũrũ wake magai. Nĩguo. Rĩu rĩ we njĩra nĩ magai marĩkũ gatigĩra ciana. Magai te mbeca na mĩgũnda. Nĩ magai nginya marĩtwo rĩega. Ndona ndagĩka no ingĩkua hani. Ũmũthĩ ingĩkua. Nĩguo. Mũtumia wako na ciana. Makũrĩra rĩtwa rĩaku. Mĩaka maikamaria tha mathate. Nĩguo. Why? Niĩ ndiũru na mũndũ. Na niĩ njaragia ma. Nĩguo. Na rĩtwa nĩ thondekete. Nĩguo. Niĩ na mũndũ ũrĩa wonaga ndiraria marĩ. Nĩ mapasta maya mamwe. Meraga cirikao. Nĩiguaga ũrĩa ũcio nĩ ĩtaga Bishop aragia ũrahunjia ndũhunjia ũhoro wa Bible. Ũrahunjĩria cirika ũhoro wako wake. Ũrahunjia ũhoro waku rĩ karĩ we ũhunjĩtie wa Jesũ ũkarĩkia. Rĩu niĩ ũtũhũranagĩria na Saitani. Ronaga. Na niĩ ndũngĩhota kwaria ũrĩa njaragia. Ega video ndapostire ngĩona mũhunjia aposti ngirigwo ngĩthiĩ ngĩrora biu ngĩona ũyũ areita Reverend. Na handũ ona thia post ka Bible verse kwaria haha ta mwana. Na nĩ Reverend wahakanĩrĩirwo nĩgetha athiĩ Bible school nĩ ithe. O nginya nĩ agwĩte kĩgerio. No ndamĩrora maũndũ marĩa araposti rĩ ngĩona ona ndĩrĩ na ũgĩ ona hanini. Oka mũndũ aikare theology according to the profession. Excuse me, don't tell us about theology. Mau nĩ maũndũ twekire tũtairĩtio rule. Wa theology. Check about your calling and your personal relationship with the caller. Nĩguo. Let me say it professionally. No, that is not professional. According to theology. Theology is somebody's mind. By the way, agoka akamũbundithia. You know me, I don't do research. No, me I search. Yeah. By the way, mũndũ ũrĩa wabundithia. Akagũcokerere ndũ na rodi. Nĩ ndanyita, you don't do research. I don't do research. Research ni ũndũ ũngĩ mũcarie nĩ mũndũ nĩguo ndenda gũcoka ho. No. Niĩ na ni searchaga. Inyua theology mũkage rĩu harĩ niĩ. Mũka research ũrĩa ndĩroigĩte. Ũguo okorwo we wa mabundithia ũndũ ũtarĩ guo marĩthia magabundithania ũguo. Na njĩre ahunjia ingĩ me haha na sorry ndirokĩrĩra ahunjia. But some of you are idiots. Effective communication does not guarantee effective truth. Mind your own business. Gũtinda ũkĩhũra andũ arĩa angĩ. Wanyona macakaya-inĩ ũgatuĩka thireti. Rĩu nĩ amakire. Rĩu nĩ ũmakire. Kinya ndũngĩ handũ ha kũgeithania. Ndigakuya cirika. No ambire rĩu gũgũtega. Tawaciarĩtwo nao. Arĩa ndĩ nao kanitha-inĩ nĩwe warahete ũira. Na tũmũndũ tũngĩ twĩtagwo MC. Tũtiratukĩra hunjia. Mwari na njĩra nguhĩ nĩ ũndũ wa mathaa. Na hunjia angĩ nao matarĩ a ndabu. Anyita maikoroboni arenda take over na event ndiuma yake. Gĩathĩ nĩ kĩrĩ mũrugĩrwo brother. Nĩma. Tũgĩa ndabu. Have manners. Hau nĩma bishop. Wathi kũnyitania andũ ũhiki macererwo. Kũhĩgia maũndũ nĩgetha ndũkamathũkĩrie kũrĩa marĩthi kũherwo iheo. Wathi mathiko tiga gũcerithĩria andũ. Ũthikanage thinacara thaa 11 te nĩgetha wĩonanie ũrĩa gwĩkũhunjia. Andũ acio othe ona kũu gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Ngai. Nĩma. Matigũkaga ũmathomithie Ngai no. Just be short and clear. Take care of people's time. Somebody who does not respect your time does not respect you. Many people does not respect others. By the way, tondũ mũndũ hete gĩtĩ ũndũ ũngĩ mũteangira mathaa. Rĩmwe nĩ kwega ũnjĩtage ngaria maũndũ ta macio tondũ handũ hangĩ ingĩarĩria.
Makume vyo bishofu. Si wa 10? Makume hawa. Si wa 10 mimi. Atia kitusi hawa. No nyonete people are wasting other people's cake. Na tugacoka tukagia na thimu enge ya ngoma. Yage ko ati muthenya wangu ni wangu. Wangu ni wangu. Okay, we can do many things at the same day. Very true. Hĩndĩ ĩyo nĩ kaũndũ ekire kuma thaa ĩmwe nginya kĩndũ thaa thita. Wangu nĩ wangu. Rekei tutuĩke precisive. Rekei tutuĩke andũ mena mĩbango. Nĩguo. Tarĩu rũciũ nĩ ngathikana. Okay. Murang'a. Yei. Kuma gũkũ. Acirika moe mbathi. Andũ moke. Thikĩre mwana mũtumia mũcirika wakwa kana gake karagũthirwo nĩ ngari. Na mathiko nĩ magokwo. Rĩu hau nĩho ngathi kwĩganithĩria Murang'a. Na kanitha wakwa wĩ Bruce Spring. Ngathi gũcaria cirika hau. Maumage Murang'a magoka. Ono makiumaga ona rĩu ĩ. No rĩrĩ, nĩ kuo ndathi gũcaria cirika akuongerera kanitha. Nĩ ũhunjĩtie mĩaka mĩingĩ ndũngĩthiĩ gwĩka ũguo. Hau hatarĩ kũrũgama. Gĩkĩ nĩ gĩkuũ. Mũtumia ũyũ tũtingĩhota gũkwĩra pole. Ona twakwĩra nĩ fake. Ĩra Ngai akũhonerie ngoro yaku. Tondũ we nĩwe wĩna ruo rwa mwana ũyũ. Rũgamai na igũrũ. Mwathani, no amũkĩrĩte mwana ũyũ mũnini na tiguo wendo witũ. Honia nyina na ithe. Na arĩa maciaranĩirwo. Ona famĩlĩ yao. Ikarai thĩ nĩ ihinda rĩa kũrehe magetha. Magetha marehwo. Ngoya moko. Rekei twĩkĩre service ya irima-inĩ o haha. Twathi irima-inĩ. No mwĩrĩ ũgũthiĩ ũikũrũkĩtio. Mwathani thengio nĩ tondũ wa kuoya ndungata ĩno yaku no kamĩkomia. Mũhe kĩhurũko kĩega kũringana na ithuĩ. No kũringana nawe rĩ, mũige harĩa hagĩrĩire. Arĩa menjire irima ndamarathima, ona arĩa megũcokia tĩri ndamarathima, ona igĩrĩria mahũa. Tũhe thabarĩ njega tũgĩcoka mĩciĩ-inĩ itũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twana tũcokia ngatho. Amen. Arĩa marakua mwĩrĩ nĩ tũthiĩ irima-inĩ. Na mwakinya irima-inĩ mũtikanjeterere, mwĩrĩ nĩ ũikũrũke. Praise and worship mũthiĩ hau, mwĩrĩ ũgĩikũrũka, mũinage nyĩmbo cigana ũna. Gĩkinya hau, mwĩrĩ wĩ thĩ. Nĩguo. Famĩlĩ rũmai tĩri, tĩri nĩ ũcoke tĩri. Mũhu nĩ ũcoke mũhu. Na ruo rũkũngũ rũtuĩke rũkũngũ. Cokiai tĩri. Assistant Pastor, handĩrĩra mũtharaba tĩri waihũra. Nawe MC, tongoria kũigĩrĩra mahũa. Ngai amũrathime na mwĩke wega, mũgĩe na thabarĩ njega mũkĩinũka. Ona kĩrĩa kĩrugĩtwo gũkũ gĩkorwo nĩ mũkũrĩa, mũkĩrĩe mwĩna thayũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Mathiko mathira. We? Tigũtinda ũigĩte andũ hau. Mathira. Ĩni. Atauga atĩ arĩa mararĩra nĩ kwĩrĩrithia. Aingĩ. Aingĩ marĩraga tarĩu kũrĩa ngathi rũciũ rĩ. Aingĩ makarĩra nĩ tondũ ũrĩa mũtumia ũcio tondũ nĩ mũndũ embũ. Nĩguo muone nĩ ararĩraga nake. Makarĩra mamũkenie na arĩa angĩ makarĩra nĩgetha one no thĩinĩ wa ngoro ciao maroiga ĩni nĩ ũrĩa watwĩkire. Kĩu nĩ gĩcamio kĩa Ngai. Mũndũ ũyũ atũragete ya. Kĩu nĩ gĩcamio kĩa Ngai. Wetu wa ũikaraga mũrĩmo. Ũrakĩragĩirwo Ngai. Kwanja aragũthirwo ta ngui. Those are the people around you. I know. Those are the people around you. Gwĩra family yanyu no. Nĩwe na mũkaguo na ciana ciaku. Ocio tu. Yangi. They are there to look what they can get from you. Okay. Yeah. And to misuse what you have. To misuse. To misuse, not to use. Na kuona indo ciaku tarĩ ciao. Entitlement. Kĩrĩa gĩothe ndĩna kĩo ingĩkuo mũthĩ kĩa nyina wa werũ wakwa. Full stop. Nĩwe twethete nake. Ikia mũndũ ũngĩ. Nobody else should come. Na ĩkorwo nĩ gũtigagwo kĩrumi, kĩu nĩ kĩrumi ndatiga. Ngai. Wagitigĩra live on camera. Ndĩ mũrathime? I know. Nĩ ndĩ mũrathime. To my brother imagine akubaka gũka kĩ? Tondũ reke ngwĩre atumia marerithĩtio. Ndĩrenda gũkwĩra. Kaĩ ũmũthĩ njarĩtie na thimũ ta cigana? Ndĩrenda gũkwĩra. Ingĩmũkũra nyamũ icio ndĩ irima. Njĩre ngomi. Thimũ cikũre. Aigua gĩagucĩtio ragie.
agithaka na mutumia wako reke ngwire Bishop nona athuri ingi kwanza aria mena mbeca mahuruka andu a mwena uyu wao ri makoragwo making'ang'anira burial permit nake tondu nake muthuri ndere yandikithagia ni indo ciakwa ciothe my next of kin ni mutumia wakwa is my wife na ni njiraga Ngai ndakanareke mutumia wakwa akue mbere yakwa actually niwe beneficiary ni njiraga Ngai nyina ero ndakanakue andige tondu gutigwo reke no nie ngakua ndimutige ndungikenda gutigwo niki no ndu hendo turari horo wa itari magego maya mothe ndingera gutigwo muthuri agitigwo ni mutumia ni athinikaga biu ona ndoikaraga na ingi mahikanagia ti tondu wa kwenda uria hikia ahikanagia nigetha arore kana ni agucokia kiria kiramuroraga na kio kiria gioka gikurite maitho guo ta ngura kiria kiuma igwa irakiuga uguo ni ndonire muthenya wakwa mami akwa thina uria ikara nayo guo miaka 3 kiona igukurire ikara rigi kabathi uthinika na uramurora biu nie mami akua baba ndaikarire mieri ta onda ninire mwaka ahikanetie no korone baba wakuire mami ndangehika no ni understandaga no kugeria ku understand ona hati na thina no muthuri amenyage mukuru ona akuirwo ona ngehikio ngidagoka hana ucio rakuire ona ngitura karite nake miaka ngehana atige ndangehana na coke okena ciana na ringi ari wa guteo kuguo rehe baggage yothe iguru waku reke twarie tondu ndu maragia nona riu hau ndi no ngandikire mukuru muno aca no muthi mutumia wakwa ngikua nie ndingehikania ingehikania ni kwandika mundu wa gwika maundu maria mothe mareka guku that's number 1 eka murimo ndu gutire tiga na mukoragwo muri andu athomu andu aya muthiori ndukoraga thuri ni tondu wa kwaga sex no this have got nothing to do with that. Let me not be stupid. No kamenyaga ndaikarira haha uraria nao ndukarehe myth cia gicagi kwanyu Njoro aca Bishop uyo ni ndakwira uguo gutire athuri ingi ni mararinga thi ni gutire na wete ndagitari haha professional akwire muthiori ndukoraga mutumia muthuri ni tondu wa kwaga sex ke wake njukirira uguo ndagukirira uguo ni tondu wori mucio kuitho tware ciana ciaku ndio nie ndi host no nginya njagi we host wake wa gukonjuria urimu no nginya ngwira nigetha muthikiriria onake eciria uguo uraria niguo kenda gucokia uguo Bishop niguo ria mareciria uguo mamenye nawe wake njukirira funda kiure no ni twathomithia andu aigana niguo niguo ati muthiori ndukoraga muthuri ni tondu wa kwaga sex very true na gutire murimu unginyita mundurume ni undu wa sex ona kiria ri miaka ni he miaka mundurume akinyaga gakora kaundu ko ni ndirakamenya wega ona imwana ta iria university na iko na tiendaga sex ona hanini Ngai akiri mwihoke gwa gicika magotuku ni wakwa ni kiitiri njirago ati ni ngoma arakomire na acha tago Wanjiru wa Ngai gutuika ati Wanjiru wa Ngai ati nikiria yetagwo spiritual wife ndo waugaga ndorire ku no by the way hau ri na ndiuka ni ndirehe ndagitari haha ndagitari andu mamenye ni ngai ciaki cietagwo atia grads ici cietagwo grads ici na no wego ndakiuria kiu wakinjukirira wanga igora ukora ai Bishop ngwiraga thaa ici ri riu ndi mwaka wa 3 gwika ngundi riu ni ndakihuranite miaka 16 riu ibuku riu urathoma ri ni ndandikite no urie kamburi wanyu nake tondu ndio akigana kengwire Biblia yugaga atiriri ndukarahure rwendo ni ruo kabaru ya rahure ruo rwene ni Sulaimani
rwĩmbo rwa Sulaimani, Song of Solomon chapter 2 verse 7. Inyuĩ andũ aya Jerusalemu rĩ, nĩ ndamũhĩtithia na thia na mĩgoma na thwariga cia werũ-inĩ atĩ mũtikambuthure rwendo ona kana mũrwarahũre o nginya rwĩendere ruo rwene. Okay. No igua metwo andũ anja nĩ arĩa marehũra na maplastic. Kuliko kwarahũra rwendo. Ni kwarahũra rwendo. Gwĩtwo kujipiga bonyoto. Ona imwana nĩ cigũthaga imwana kaigua gĩkaya babu tiga kũruta wĩra ũcio. Ngai enda calories icio ciume rĩ nĩ ciĩrutaga. Jesu akuire na mĩaka igana thate kĩndũ arĩte ihikia igana atirĩ no iguire nĩ na mũthiori. Tigagai kũrehe myth thĩinĩ wa life. Tuĩkagai andũ maraikara practical life. Tondũ nĩwe niĩ ndĩ life coach rĩ. I train and I teach nginya mathukuru. Sometimes people are so spiritual. So spiritual tita maikaraga thĩ. Ũgakora mũndũ so spiritual tita meaga. I'm not so spiritual. Ĩyo nĩ ndore. Niĩ ndarĩkia show. Wenda kũrĩkia ndũrĩkie. Ngũkuonagia how practical I am. Mutiraki ĩtagwo atĩa? Fair fresh na. No na rĩu ũrauga nĩ tondũ we ndwĩkaga ũguo. Aca ndĩtiĩkaga ũguo. Ndũthuragia. Rwaga gũthuria thikũ igĩrĩ. Kai, by the way. Gĩtĩkĩre, don't be so spiritual. He mũthuri wĩho warwarire akĩaga gũthuguma na gũthi kahinda. Rĩu ũndũ ũcio nĩguo ahunjagia. Ũrwaga gũthuguma wone karima ga private party yaku kaharũkagio katheta meni na iruo ĩthiĩ nginya thũngĩ-inĩ nĩgetha mathuguma maikũrũkaga ta ma mũberethi mũthũku. No ngĩaga kũria wagĩrĩirwo ũthiĩ thibitarĩ. Aigo nĩ thimũ ya gamba nawe tiga gũtiga. Ona nĩ yakwa. No. Aigo ndu ogĩcia no gũthuria. Tũwajĩra andũ amwe makoragwo me spiritual. Ha he andũ oigaga atĩrĩrĩ. Mũhari wa inyanya o rwĩmbo rwa Sulaimani chapter 8. Mũhari wa inyanya. Okay. Oigaga atĩrĩrĩ. Tũrĩ na kairĩtu ka nyina witũ. Nĩguo. Nako gatiumĩtie nyondo. Tũgeka kairĩtu gaitũ atĩa? Hingo ĩrĩa gagatuĩka ga kwarĩrio. Kaumia nyondo. Tondũ nĩguo gagakĩarĩrio. Kambia kũrio nĩ arũme. Tũgageka atĩa? Gũkarĩria. Tũtagĩkahetĩkĩrĩra nĩ ũndũ wa kũhonoka. Ĩ na kwenda Ngai. No thikũ ici no wage kũhe mwana kĩrĩra. Nĩ ũhoro ndĩrakũhe. Niĩ ti andũ a tũrarĩria. Nĩ ti tũrarĩria. Kuma rĩrĩa njũkire haha rĩ no ngatũhunjĩtie ithuĩ. Nĩwe nĩkĩ tũreka? Tũreka rwĩmbo, tũreka Proverbs 15 kana 11. Verse ĩkoragwo chapter 2. 11 and 15 o ĩrĩa gũka mbere. Ĩroiga atĩrĩrĩ. Chapter oiga atĩrĩrĩ. Kethome 11. Nĩyo nguona narua. No ũmenye Ngai nĩ anjĩkĩte wega rĩ. Ta njĩra ndĩrathoma Bible ndĩ haha na ndirĩ na mĩwani. Kũu nĩ gũkũra bishop. Kũndũ gũtarĩ mĩtabarĩre mĩega rĩ. Kĩrĩndĩ kĩa bũrũri nĩ kũgwa kĩgũaga. No kũrĩa aheani aingĩ akĩrĩra rĩ gũtũraga kwĩgangarĩte. 11 verse 14. Rĩu gĩkĩ nĩ kĩrĩra. Na nĩkĩo ngwĩraga niĩ ndũkanjĩte haha hunjie. Njĩta njũke tũrĩe kĩrĩra. Nĩguo. Na niĩ ndũkanjĩre njũke hana program atĩ anga tũcetete professional according to psychology na psychiatrist. We are not supposed to kũgera raini ĩyo. Ndũnona kanona. Rĩu ũhoro ũyũ nĩguo thikagĩrĩrio. Andũ aya mendete ũũ. Nĩguo. Tondũ matieragwo. The reality. Matieragwo the reality. Last week ndĩrahũrire mũndũ rũhĩ okĩte counseling. Nĩkĩ? Tiru mũndũ amũhũrire igĩrĩ. Ndĩhe ũcoke ũhũre. Ai.
Wamuria ke Ukite kuja eterenda gute mutumia wake na marari na mutumia. Oho. Ni athukagia riera muno tuku. Ucio nara kabongira ajitire. That's rubbish. Agirirwe kiate. Athondeke. Ando gai. Can you imagine? And they are young. Mena kana kau. No nake mutumia toko ni agitwikite too much. No. Akira uramuihurira. Na mboke mudi umwa na huwa gathikioro. Agathikioro giake atangifundithio ri kwamba guthikioro atagithio koririri. Agikumana tumaitu nini agukira aragithuria. No menya ndore nyingi ihuragwo tondu mundu haicire uriri atamite. Aza wera tu no ukore ni uthire. Arume nio mahuraga ndore magithuguma. Niguo tweragwo. Ndino ngiaga kumenya. Nima. Nĩ maũndũ merĩ. Either nĩ ũhũtie kana wĩ thata. Bas. Niguo tweragwo. Rĩu twathia tũkerutanĩria. Nditia kwĩrutanĩria nĩ ũkũmĩa. Ĩndi tigwa wagĩkoraga. Ũkaigua ayo rĩmwe na aca reke ĩrute. Wanyita kĩrĩa rĩ. Ĩrutaga wega. Ũkaigua na nĩ rũcinĩ. Mũthuri ũcio nĩ mũhũnu. Ona thaa ciothe. Mũthuri ũcio nĩ mũhũnu. No ndũngĩthi gwĩka ũguo mbere ya andũ. Kothuguma mbere ya andũ. Kuru nĩ manas. Niguo. Tarugo ndathuria ha ndingĩthuria ndĩ pulpit-inĩ kanitha. Kawakiuga na hau nĩ ngũrutaga. Aca andũ ndũkarute hau. Aca hau nĩ tũraruta. Ndakwĩra ndũkarute hau. Aca kamera-inĩ Bishop. Reke andũ mone nĩ thuragia. Ndĩ Bishop no nĩ thuragia. Nĩkĩ? Tondũ nĩ ndĩte. We utathuragia rĩ thikwa ugaikara iguru. Iguru matireaga kuo ngithuria. Abizo vudiro nyende kuhara tawe. Riu ndungihota. Ngai anyumbite. The unique peculiar. Na thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ kurieri. No ni niguo. Ya. No ni. Riu menye ũgũkĩrĩrwo kwanza nĩ ũndũ wa hau. Njũkĩrĩrwo no. Nĩ mũhunjia wana kwa. Jesu ire acorire thĩ. Akĩmera ũrĩa ũtathuragia rĩ. Nĩ aũre kuria. Nĩ mĩtugo ĩrĩkũ areke ta Bishop. Ngeka gwaku. Ũranyona gwaku. Yeah. Gũkũ anga nĩ kwega Bishop. Ngwĩraga atĩrĩrĩ. Taikara maisha ũkũhota gũikarania na andũ. Ng'ombe. Niguo. Na wakora handũ ena ka mistake. Tia gũkũmana. Itacio ka mistake umere. Korwo tia kũmera o nĩ ũru. Mere korwo nĩ tweka ũguo rĩ. Tũgerete ona rĩ. Hatingĩhana ũũ. What do you think to the parents? How are you a mistake? Mwana wake angĩhĩtia. Mwana ũcio gũtirĩ ũndũ ũngĩtiga kũmwo na bara nginya mũtumia. Nĩ gũkũmwo na bara. Nĩ mũndũ wahikire na ruo. Nĩ mũndũ wahikire na ruo. Okay. No rĩu nĩkĩo subject aroitagĩrĩra he ciana tondũ nĩho kĩrĩa nĩho easier target. Do you think thaici ndungua runagĩra harĩa hahũthũ? Ĩni. Mũciari na dictatorship thaici nĩ ekũhota kũrera ciana? Well, maũndũ mamwe nĩ mabatĩke nĩ event. Okay. Na tũraikara thĩinĩ wa digital world. Yes. Digital world. Nĩguo. Tene license yaku ĩngĩathirire wathiaga kũ? Star. Kũmĩrenew. Ũkamba ũkara raini. Ndarurumia ngari. Ndarora license. Nĩthiru. Ndakora nĩ yathirire. O hau. Ndaingĩra cyber. Ndarĩha ndarinewĩrwo. Ona thimũ-inĩ no ũrenew. Igua. Wĩna e-Citizen no kũingĩra na ũkarĩha cha. Igua rĩu. Watũmĩrwo email-inĩ. Ithe nduona ũraruta wĩra ũcio wothe nyũmba. Ngetha nyina wayo twarekanagĩria tũhuti. Nĩgetha amenye harĩa njikarĩte ngarekia tũhuti ũguo. Akamenya harĩa ũrĩ. Akarũmĩrĩra tũhuti akanyona. Tondũ gũtirĩ communication. Yarĩ kũ. Kaĩ thimũ cioka rĩ? Cioka nĩ hĩndĩ ya Moi. Kana nĩ hĩndĩ ya Gĩbakĩ. Rĩu ndakĩhikanĩtie 1983. Tũkĩenda na 82 rĩ. Nĩkĩ tũngĩekire? Atirĩ by the way. Tiga mĩrũri na gũikia mahiga nyũmba igũrũ. Gũtirĩ na mbia cia kũhũrĩranĩra na mbu.
Onora hora buthi kwa gutakire na kiria na thimu. Nĩ ma. Uguo maundu mamwe ri ni mahituke mangika. Ni mahituke ni ihinda. Wewe ciari no urakora ma mundu arahura mwana aramwira we o to ria mwareragwo. Icio rutiga mitugo ni miuru. Mwana ucio ni kunyararaga. Wiciritie kumuthondeka uramuthondeka. By the way ugakora nginya ni akuhuthia. Ithu ni ithu andu aria twahuragwo. Tugu naguo murerere witu ri twareretwo na marigo ma mitore. Utanukirwo na miraru. Waguthagwo na gicinga. Waguthagwo na gicinga mutwe na nginya ndungiura thakara. Muturirwo. Ni ne huritwo ni mami ni undu wa kwaga kurira. By the way akona tare kumuthirikia. Mami aguthire na thaburia. Ni waguthagwo na anything at her disposal. Very true. Aguthire na thaburia ngimurora uguo. Akindugira mawakuria. Nari hinya ni urathirikia we. Ni urathirikia. Gakuguthoka gakurira. Andeire mugongo. Ru ne binda gokererithia. Andeire mugongo. Riu no mwako ngingia kaire. Akijira yeni uguo. Ndorioke. Ndorioke. No ruthe ci ndungirera mwana. Ndukigutha mwana. Urahora mwana wake. Ciana ni kwaririo ciaragirio. Na kuya bairo teno ukamugutha nayo uguo. Edu akarira muno to ndari ona uguo. Iguthitwo uguo. I'm a grandfather of 6. Na ciana ciakwa ciothe grads. Nicio iguka nowe mwega. No ni muru angirakara. Tondu cwe ni amahuraga. Aciari ao ni maramahura. Kuguo riu rironeha. Ni heguka. Rironeha ko. Ona heka mwakaranjirite nyingate cwe uriro wakwa. Aya. Mokaga magakwa mo. Nako. Kai gathi atia nako. Toriu ni makomaga o ngano. Ngano. Ukimaganagira kakana ngano. Gori uciuria gacokia. No ndiramahiteirie muthenya umwe. Niki? Yo ndekire atiriri. Ndagura kaburi. Riu tugithinja nui ni omanyitaga. Ai guthinja ndiramathireja. Akarari gaturume. Riu ndakinya henyeri. Ndanyita ndiracirenga. Ndramera tutakura hii kwanza. Marajuria nini yo guka inaitwa nye. Aya. Yathirigirira mwaki-ini. Ndatiga Samia kirutania kugungi. Samia ndio atheketa wako ainamete uguo. Maroka haria ningi riko. Makaja guka unahara nye. Ninahara nye. Riu kamwe karatengeria nyina. Kamwe na mam. Tuko karibu kukura nye. Karahurirwo ruhi. Guka kirira gari ndambe atiriri. We. Guka ndiye anamfundisha hii inaitwa nye. Lakini mtu asiambie mama yake. Ukiambia mama yako. Akikumbuka ile kazi zimemfanyia. Na rĩu kwĩraga ciana kĩndũ na ũrĩa gĩtagwo. No rĩu niĩ ndĩmeraga na kamera no ũguo ndamwĩra rĩ nĩ mũmenye no mũndũ ndakere nyina akwa moe mũno atĩ he kĩerirwo gĩathiaga kĩaruta mũbuto mbere ya andũ gĩkerwo dadi rudisha hiyo inaitwa respect. Rĩu ageni magĩũka ndona rĩu kĩharĩa nĩ kĩra misbehave akarĩ kairĩtu gĩkĩrwo show the guest some respect no kũruta twawĩra itagwo respect ĩrĩ mũtu sonoka don't be so hoary. Ũngĩthinga mũno nĩ ũgũkua. Na nĩma no ibuku. Ningĩ ũngĩagana mũno nĩ ũgũkua. No nayo Sulaimani angani. Nĩ arĩ njugi. Nayo ndĩarĩ tũngĩkĩrũmĩrĩra mũno. Niĩ mabuku matatũ na mũgendi wa kana. Ndĩmoĩ ta ũrĩa njũĩ rũhĩ rwakwa. Thimo. Koherethu. Na rwĩmbo rwa Sulaimani. Okay. Ũndũ wĩtwo Sulaimani rĩ mena Paũlũ rĩ. No Paũlũ ndũ yarĩ thomu mũno yathomeire university ya Kadeta kwa Gamaliel. Nĩguo njĩraga. Ngwĩciria nayo nĩ yathomete ĩgathiĩ mũno. Ona yagĩthomithĩtie mũthuri na mũtumia wake metagwo Priscilla na Aquila. Priscilla na Aquila mathomithagia marĩ arutwo a Paũlũ. Nĩ mathire magĩkora Kadeki nayo yarĩ njugi mũno yetagwo Apollo. Makora Apollo rĩ. The Bible says in the book of Acts ati Apollo
abundithanagia ũhoro wa Ngai na njĩra nũngĩrĩru makĩria na ya ũũgĩ mũnene atarĩ mahĩtia areka. Naguo statement yo koguo Apollo ni perfect niguo no rĩrĩa Priscilla na Aquila na nĩ arutwo a Paũlũ mathire magĩthikĩrĩria Apollo ũcio kwĩrĩtwo nĩ Bible ũguo arĩkia makĩmwĩra ũkatũthi nawe gwitũ tũgakũbundithia ũhoro wa Ngai na njĩra ya ũũgĩ makĩria. Nacio nĩ arutwo ao Paũlũ Paũlũ we mwenyewe ahana atĩa nĩ mũũgĩ ũũru Gamaliel ũrĩa warĩ lecturer ucio rĩu ndakĩrĩ mũũru. Rĩu nĩkĩo nyendete kũhĩga na dimension ciothe. Niĩ ũkagĩthomo-inĩ ndĩ mũũgĩ tondũ wohĩga na ĩmwe nĩ ũngĩũhĩga na ĩmwe rĩ nĩ ta gũkorwo nĩwe mũndũ nĩgetha akorwo complete agĩrĩirwo gũkorwo triangle. Triangle nĩ ya mĩthia ĩtatũ na raini ciothe nĩ ciganaine. Raini ĩyo tũmĩte physically, spiritually and emotionally. Rĩu nĩ ũkoraga nĩ kũrĩ mũndũ wĩ sawa spiritually ũgakora mũndũ ũcio maũndũ mothe arongereirio na ti ũru no ũgakoraga maũndũ mothe rĩ we nĩ hau rĩu waĩ ndĩranengerirwo mũtĩ wa kĩhato nderwo ndĩũnyite na moko merĩ ũguo nderwo ndonyie magũrũ ũguo na ndikarekia haha ũrĩa ũranengerete ndĩratonyirie na ndĩracokia tondũ physically I'm fit. Gathuri kaĩ karainamĩrĩire ũguo thurua rĩrambera hũra na karacoka karagwo nginya na nĩgatia to tũreragwo ndũkarekia onawe nĩgetha ũkorwo physically fit nyita mũtĩ wa kĩhato ndũngĩhota ũnyite ũguo ũinamĩrĩre hanini ũrũgie kũgũrũ gũkũ na ũrũgie gũkũ ũthira kahinda ũgacagaca-inĩ icio no rĩu andũ amwe rĩ nĩ moĩ siasa mũno no matiũĩ ũhoro wa Ngai. Very true. Angĩ nao matũraga gym no matiũĩ ũhoro wa no matiũĩ president wa Rwanda etagwo atĩa etagwo Rwanda Magere. Ũgĩikara wĩ physically, emotionally, kila kitu and spiritually wĩ fit nĩguo ĩno thĩ maica maragĩkwagĩrĩra biũ na ndũngĩoya maũndũ ta mũrigo atĩ ũrĩa kĩhonoko nĩ mũrigo atĩ ũtindage ũthumbũrĩtwo atĩ nĩ siasa ndĩndĩ nyoro nĩ ararutirwo budget-inĩ atakĩrĩ budget ya mũtuĩte ndĩndĩ nyoro nĩma budget hau gakorete ndĩndĩ nyoro nĩ ndĩndĩ nyoro baba wanyu etagwo atĩa etagwo Moses Maina Kamburi waguo kona igũrũ agĩkorwo nĩ ũyũ wa Moses Maina Kamburi nĩkuo waguo kona igũrũ nĩkuo gwatũma ũtuĩke wake ndũkĩhũthĩrage haha nĩ itangĩkĩoya ona itoete ũguo ngĩrĩ wa Wawerũ ti kuo guo gũgũtũma nduĩke wa Wawerũ coke kũrĩ andũ mamoraganire siasa for nothing na acio othe me siasa mũndũ aracarĩria mũka na ciana tiri mũndũ aragũcarĩria we oro gĩkorwo ũngĩrarĩra gũthira ũngĩhũrĩra thĩ na ona korwo nĩ ni ndĩho ingĩka ũguo mareka ona itangĩkũririkana we niĩ ingĩakamba procurement ciothe ingĩkwanĩka gũkũ procurement ciothe ingĩamba kũhe family citũ njuge mũndũ gũtwo Bishop Mankush na nĩ kĩona itangĩrũgama nginya chairman wa Mũnanda akwendaga gũkwĩra twene gĩtĩ ingĩthiĩ niĩ ndingĩrũgama niĩ ndũgamaga ũrĩrĩ ndagwaka gwĩra nyonyo cia nyina wawe ngathi na mbere na wanjĩta haha tũgoka tũkahe andũ kĩrĩra ta kĩu twamahe kĩrĩra kĩna na andũ aya nĩ mamenya reke ngwĩre andũ aya nĩ mamenya nĩguo kĩndũ kĩrathimwo nĩ Ngai. Amen. He mũndũ anjĩra nĩ arateithĩkire mũno hĩndĩ ĩrĩa wamwĩrire ũrĩa ũrĩaga na anjĩra ũguo nĩkĩo Mankush akorwo na kamwĩrĩ kĩega nĩguo mũthuri ũcio arauga ndarĩanagia niĩ ndirĩ kwanja by the way I don't eat plant food. No. Ndĩrakĩenda tume haha wambe ũngũrĩraga pizza harĩa nĩwe pizza niĩ ndĩe pizza niĩ o mamu wa mbũi ndũngĩrĩa ndahĩta nake mbĩrĩra nĩkĩ ndingĩrĩa to indo iria njega ndingĩrĩa ona chipsi ndikũrĩa tume haha ũndũ arĩa waregire kũndwara last time ũngũrĩra kanyama nĩ sawa na ngũrĩe o kanini kanoru na ndoke ndarĩkia kũrĩa ndĩe matumbĩ maya na ngũrĩe iria imata nĩ ũguo narĩkia ndũkũrĩaga kima ngimenoragia ihĩĩ
na mandathi maigana na hau na kire ngano njikire mwiri wakwa ngano ndungikira ndingikira inu nyamũ icio ndatigana nacio kaimana nyukora guikara wega no ikare na afya tatia kuria plant food na ngano kwa jo mehere na sukari na micere na micere macio andu ngando forget about it no ngikora ona makiria ri nigetha matikone toye muturiku ri oya giciko kimwe ruma wigethi no tikare na githani kiigana o hau atari kuyuraga uria yuraga brother ungikora ati ndia umuthi ngaria ngima hwaini mucere rucio cabaci cio ni kuyuraga uria yuraga riria ndite wega muno ati ni ga pizza riu na kana gakiria tu nitakuhwira sukari na kansa kehoni cioke ni wasi uri mundu ahenagiriria guku na kirio na pressure ndatigana na maundu ucoka kuria tu greens na kanyama tu greens tunini ti tuingi okay ona tu ti twega okay tuni ta karuhe kamogu na kangi wacoka nyama ukaria noru tondu noru ndukuria muno na gutiri horo wa white meat na red meat mwiri ndu white meat na red meat urutaga kiria kindu kimwe tu he meat okay no ukio gibataranagia otore to sukari anga wake na atigana na gocio tukore mundu na kigwa kiigano ndakugeithia urathimo ne ngai thank you muno Bishop asante sana asante thank you na nijue ni mwagia na ihinda riega na baya Bishop ni 0723 905852 0723 905852 ndoga 3 0723 905852 na ni ngenaga mwanjikiria kanyamu nigetha gakiona cia matumbe meri na matikire goro ni cirigicigiste nima magutherũkia ona maboy ona mafurai na ndare meri ni ndatinda niguo no ndagitari wakwa njirite njagi gukuria matumbe 8 ina day ucio ni akene athie nako riu urauga athie nako kuringana na ndagitari wa gicagi kwa nyura wakwirite ni moru matumbe ti mega Bishop thank you muno nitumwendete muno mugie na ihinda riega asanteni sana thank you na itanakirikia biu witikire nguririkanie kaundu karia kega nguhariririe guku gwitu aikoro wi hau wi mundu mugima wi mwanake wi muiritu wi mutumia na no wende kuran anything to do with production video editing video shooting we are here for you nitugukuhe kothi na tukurihie bei very reasonable turugire ti kurihia turarihia ni ta ya guteithia tondu ungikiringithania na uria kuria kungikurihagio ni gukora guku gwitu ni turagutwara wega muno tugufundithia maundu macio mothe maundu ma social media maundu ma content creation just call us on 0724333313 na oho ungenda kumenya uhoro wigie DJing ungimenya ndirakurire he muthuri ndatangagira thimu guku by the way ndamutangathagira wira wake wa guthondeka thimu na agikena muno ni ure ndamutangathiri aranjira Saimo ona ni tha iciri tondu ndina workshop nene ri ungiona mundu kwenda ufundithio wira wigie guthondeka thimu na reke inde mwire ici thimu murona andu aria mafundi maria mekuo marathondeka thimu they are people who are very rich ni andu atongu muno tondu giki ni kindu tangihota ku avoid gutire mundu utari na thimu yaku yana thuka thimu cithukaga muthenya mara ni guire ni renda gicicio mara ni renda charger mara ni renda gwikirwa ngai higa maundu macio mothe ungienda kumenya undu tocio hihi guthondeka thimu na ni undu mwega muno ngithie wirute na mweri umwe meri iri wige workshop yaku wambiririe guthondekagira andu thimu wambiririe kumenderia accessories na muturire uthie na mbere wone ukiumira taru muthuri ucio ndakwira uhoro wake actually ngwiciria hindi ndamutangathagira niguo ambitie na thaa ici ngigutwara hari ari ni mundu uthiete wega muno ungituhurira na namba yitu 0724333313 twaranirie nitugukuhe ona ithu no tukuhe advice ona waturehera mwanake waku guku muiritu twamuthikiriria tukamenya tungimuhe field ino ni njega muno haha no hamwagirire uguo nigetha tuthi uguo tukoranitie. God bless you so much and we love you so much. Asanteni sana.